guku ni gwa Kameme mwiroreri wakwa ni ngenete muno makiria muno ni tondu wa gukiona uria turagithie tutwaranite wega gakiona andu ingi muno makinjariria kuma miena miingi muno bururi-ini andu a Murang'a ni ndiramwona kwanja Kandara kuria Gakui ni ndirona andu ingi muno mukinjira twi chonjo mwi tuned. Thank you sana na reke thome cigana ona ndumiriri cia andu atukiri nao kuria mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya. Wanjiru wa Ndoro Wanjiru nduru waga kwirora kwibanga. Jos Karani, thank you so much. Catherine Wanjuguna muranjira. Jeff Muna Jowosh, asante sana. Mugakinjira uhoro wa nda kuneneha ngwiciria andu mena thina muingi muno ngakimenya atugwika nie riu ndiki Adipita, thank you. Karatina, thank you so much. Samuel Kigamba mwene Ngarariga wa Monica wa Kariobangi South. Esther Karanja, Lizvik he kiuria nguonete na no ngwithie na mbere na gwicirora. Jesse Chege, asante sana. Kefas Kinyozi, thank you muno ndirakena muno tondu wa ciuria cianyu kuri ndagitari ni nguthie na mbere ngigiciuragia na no ningi wega ngwire ati namba citu riu ni cigwikirwo hau gicicio-ini giaku nigetha ukorwo ukiaraniria na ithui na njira ya imwe kwa imwe tukorwo tukimenya thina waku. Ni ngenaga muno hindi iria turahurirwo muno makiria ni andu aria makiri na thina turia turariri na ndina kiuria ki ha screen-ini itu kiandikitwo haria screen-ini itu kiroria atiriri: guide us on what to take for breakfast for diabetes, especially for proteins. Ati tatuteithiririe ii kumenya kiria turiria rucini andu aria mari na murimu wa cukari makiria muno uhoro wa irio iria ciakaga mwiri gucia nicio proteins. Daktari gucia ni mwanyita uhoro ucio. Na kingi nakio ni Flora kutoka Dumberi ukanjira wina thina wa kunywa soda. Niko na shida ya kunywa soda sana ya Coca-Cola. Coca-Cola ndikiturihite no riu tondu niyo soda ria twagikorire. I take more than 2 liters a day. I can't stop. Gwiciria uyu ni mugukimuteithia soda icio twagweta. Kunywa cukari utari mucamuku thiini uingihagira ku wakwa njikagira gikombe-ini. Okay, kunywa cukari utari mucamuku thiini uingihagira ku thina wiingihagira ku wakwa njikagira gikombe-ini. Ni mugugitucokeria ciuria icio ndakiigua twakiurio no wega ndikire mwirori wakwa ati ona thimu ndirakiaga kuoya no ngukorwo ngicioya itena-ini riri na ngwiciria ni tuorie uhoro wa soda. Ni ucamanitie na mathina ma andu na kwenda kunywa soda nigetha ndagitari akorwo ni addiction utuhe medication igie uhoro kiria kingire soda. Those are carbonated drinks na nicio turaiga atiriri tutigane nacio. Ni atige kunywa carbonated drinks, ni anywe mai. Niguo ndagitari ni uhoro wa ma na riri ni nyendaga guikara nginegenagia andu aya itu tondu wa riri andu a Kenya matiuragia atiriri toria nyambiririe na warugongo uria ugirio we ni diabetic aririaga breakfast iriku niki gitumaga tutware miciri yothe tugatwara Ruraya. Taru ni jundu ucio ngiri maguna andu nione na macio makorobea mothe ugatwara aya ukoya nuts icio the makadamia kura gwetaga kuiri na kalima mwaro ri kwi makadamia maingi muno na makorobia maingi muno no weterera marieri matiriaga riu ndenda kumera riri tanywa green tea inywe diabetic mucoke hau green tea ni ri hindi ya kuria ri tigai kuria na indo icio sophisticated indo icio tinned indo icio ate serious preserved tigai kuria indo cina cumbi muingi ikai uguo therukirio tumiciri therukirio ria itunda matunda passion fruit indo ta meroni ni njega muno ria nuts cigano na almond nuts ciekuo makadamia macio ndauga mekuo ground nuts ciekuo ni kurokire ki idea kingi na ndirarwa nakio nie nyamuiretwo garlic igiretwo turmeric igiretwo ginger kotangirugirwo gacai kau gacai kena ndimo gacai kau kena green tea gacai kau kena ginger gacai kau kena garlic gacai kau kena haha kadori kena nduma. That is a very good diabetic breakfast. Na wona tumiciri ri ni undu wa protein
iyo riu aretia protein ri ikuria indo icio tweta nuts na niyo igirirwo ni athungu mombura na ndege miciri niyo mboco muthungu ndangitikira kuria breakfast yake itari na mboco kirando kigima kia mboco riu handu hariri nyonaga riri akunyita na itumbi tiri uru niguo ngwendaga itumbi ria gutherukia tiri uru handu hariri riu ri mwanake ungi wa gwitu witagwo Karanja ri mukuri no ri ni mandathi mana wajabo matherukie na maguta macio mana wakora riri na cai wake ri akundaga nigetha unyihanyihe haha ngirathi-ini ekire tuciko tuna twa cukari cukari ucio ti mwega reduce sugar, reduce salt, reduce indo icio cia mutherukio na maguta popopopopo na maguta ona kaba ona tikaba ukirie ona ukirie ka shabashi ka brown ni kega muno kwanja no ti kugemia na indo preserved cina cumbi muingi tutigane nacio especially andu aria mena problem ino ya cukari na process-ini iyo ri orikane tutinarikia dalili tutinarikia dalili cia meritus na niho tugucoka gwiciria ni ciuria cia tugarura no he mundu woria ndina gwiciria ni kiu no ucokie ati ndui kwi andu moi ati cukari wikagirirwo riko gatherukanira na he ungi wikagirwo tuciko twiri haha warika gutheruka akoria hena thina hau uingagi oria thina ungiingirira ku wa gukoroga cukari na gutherukia. I think it's all the same. Niguo ndagitari. Okay. No ni atinie kiwango kiria arajua. Turenda mutinie muno. Atinie. Tondu tariu ri utauona okay ndirarega cukari ni mwega na ni muru. Tondu tariu riria watinia indo ta starch na mwiri ni urenda energy ri. Ni njira mundu atiriri ikira gaciko kamwe ga cukari nigetha ugie na energy. Exactly. No igua ti cukari muingi kana ukihuthire uki niguo. Okay, is first class. Tika ni kule we goro. Sweeten na ya uki. O haria da ule kukuretie breakfast. Koro no sweeten ni shayo shorugiro na to spices to ona heka geta rosemary kahuti. Ugaikie kuo thiini thaburia-ini igambanie popopopo uikire kauki bas. Na riu ndagitari ni kumite green tea mithemba mingi. Koguo mundu ona no arigwo ni iriku. Green tea ire ordinary ni kuria riri tondu tatu thabai ni ciikiragwo na ni njega. Thabai ni njega but the problem iri how much tondu nacio ri tariu ithuĩ tondu na ithuĩ twendaga tugacoka tukawona na riri the alkaloids hena chemical iria nacio cike-ini ci thabai-ini niguo ndagitari njitikirie injoe thimu ĩ haha halo gwa Kameme halo kagithie ku halo Kameme hello Kameme yes my brother horo waku hello muthoni uyu hello ndirakuigua wega muno my brother wiku na witagwo atia hello Isaac Avai Isaac. Hello, mwega. Muno my brother horo waku. Hello? Ni ndirakuigua witagwo atia? Hello? Wiriera-ini my brother imwe kwa imwe ni ndirakuigua wega biu wiku na witagwo atia? All right. Haya, ngwiciria kwina gathina kanini muno na ni ndiretikia mwirekeri wakwa ni ukorwo agikarora ndagitari hena handu mukwaragia uhoro wa ithimi no riu ni undu wa gukiri time reke twari uhoro wa riri wa haria tuma ha meritus haria ha diabetes tugire dalili twauga kunogerera twahingicwo ni ciuria na no citu nicio ni njega ni twacoka twauga atiriri ungikana notice urorete uguo kona double kana ukona marundu kana ukaigua thiurura na thiuthimo cukari ukaigua thiurura ni unogereire muno na ndurona wega maitho na ni urathuguma muno hau ni tukurutitie yes uraikara ugatengera ucoke ni urang'ara nginya ukang'ara kanua ona wanyua mai maingi atia uranyua mai na tutirarua na mai kwanja mutumia ya
ogwitwo ndagitari Neri ri arenda munyue mai minimum ya ngirathi 10 o muthenya ona utari munyotu. Ndakura niguo atinda akinjira uyu. Nyua mai tondu mai ri niko flash. Ni meguthambia magathambia toxins magathambia. Koguo ri kunyua mai ni very important. Na mundu amenye ndanyua mai ma kuigana arora mathugumo make ni makaririku. Exactly. Tondu riu ona mathugumo maku ukinyua mai muno ri mathugumo maku makwa mahana mai. Ati ona mathugumo maku no unyue tondu matheru na mahana mai na matini manungu. No riria ukuona mathugumo mahana ma ng'ombe ni makomeru gani. Madipendaga na riri no madipendi na niki uraria no madipendi na urathie maita maigana tondu uria maraikara ri noguo mara concentrate giko na ni gwenda kugweta haha tondu ni very important. Diabetes ni rahage murimu wa higo. Ni very easy. Murimu wa cukari ni urehagira higo thina ni urehaga murimu wa urehagira higo thina. Na no dalili imwe ati higo no irware maitho no marware mikiha ya thakame no irware cardiovascular ona ngoro no irware ni undu wa complications na gigwitu ri tuciitaga microangiopathy. Microangiopathy ni riri retina ni urwarire ona ni ukugia njereri haya ni urwarire higo mikiha yaku ya thakame na ni warokera ha mikiha ya thakame ri na uria ngoro nayo irahura tumikiha turia tunini tura supply ngoro ri rimwe na rimwe ri tugatuagwo ni cukari na ni wararemerera riri ndeto irio kunjuragia ici cia maundu maya ni cia kuria mucii ni maundu macio nipo megie kwibanga muno reke Joy haha tuthie na mbere gwa Kameme. Hello. Hello Kameme. Hello Kameme. Uhoro waku my brother? Ni mwega. Wiko na ni ndona ni kimemia muthurwa ni kwega? Ndigukwega biu. Kwendaga kwira kuigua ndagitari uga atiriri enda gupongesa ati mundu agathie gathimo cukari o ndagika akaingirio ndawa-ini nie ndi mwene ndehe kanyamu ndendeirio nginyua tubegu twendagio handu hetagwo taoni ya Engineer. Tubegu twari na kamukebe uguo ati twega ati ni tuhuranaga na marungo na whatever. Ndakanyua ri ngitwara mundu ungi thibitari o guku Nairobi. Ndathie ngiuga na ni thimwo thimwo ndagitari ucio akinjira cukari wi 25. Ndagitari ngiheo ndawa na ngithecwo cindano. Ndainuka gwakwa ri utuku ndanyua ndawa iria ngaigua gukua. Iria wahetwo iria ciana kuria Engineer cia cukari ru iria heirwo ndari mwe guku nene Nairobi. Atiriri waigua gukua waikari ate waigua gukua utuku iria ketia kunywa ndawa cia cukari iria ingi ni anine ici ingi cia mbere ni anine uranyua ici waheo guku na iria ingi ciana kuria ni kuhete habo niyo ndanyuite ya guthondeka mwiri niguo ndakinya nani ndwerete mundu ungi thibitari ngiuga atiri ona ni thimo mwiri o uguo ria mundu akagwo shake up na werwo cukari wi 25 ndingirio ndawa-ini muthenya ucio ndakunyita riu ndauma kuma hau ri utuku ngirwara muno ndacoka thibitari ndathire ka private ndathimwo ngirwo atiriri nyambe rugame ndawa iria ndimo maita matatu. Exactly. Nidadhimirwo thikũ ithatu o muthenya. Yes. Ngiro cukari wakwa wina mo tondu the following day ngithimo cukari wakwa wari igiri. Ndanyua ndawa iria ri. Yes. Iria cia Engineer iria cia habo iria no ici cia thibitari cia kuonia cukari. Ndagitari umwe na Nairobi anjirie cukari wakwa wi iguru. Ni ndanyita riu ni ndakunyita biu thank you muno. Koguo the very day ngĩingĩrio ndawa-inĩ utukore ngĩigua nene tari gũkua nĩ kũhũta ng'aragu rũcinĩ ndathi gũthima cukari warĩ igĩrĩ rĩu nĩ ũgũire makĩria ngĩrwo thiĩ nyue soda na ndĩe irio
Okay. Ono ndagĩtarĩ rĩu ngwenda kũria atĩrĩrĩ ngwenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathire na ndarĩ tondũ na cukari wa 25 na wagwa wakinya 2 na hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire ndawa-inĩ wagwa wakinya 2 ndacoka ndathimwo thikũ ithatũ mũburico ngĩrũthio cukari nĩ kĩũria kĩega mũno thank you mũno Kĩmemia tũgũcokeria oro rĩu haya halo Kameme how are you ũhoro waku Jackie ũrĩa twega nĩ mũngenagia mũno rĩu rĩ ngwenda kũmenya kana irio cia fridge rĩ fridge nĩ njega nĩ ikoragwo kana tũirio tu no twega tu tondũ wagĩkĩra tũirio hau fridge nĩ ũcokaga tuga twĩ fresh rĩ ngwenda kũigua kũrĩ mandagĩtarĩ kana nĩ ithũkaga kana ikoragwo hiroro njega. Thank you mũno Jack kĩũria kĩega tũgũcokeria oro rĩu kara mĩtambo-inĩ. Halo gwa Kameme. Hello Kameme. Asante sana. Ndĩreciria ũhoro wa irio cia fridge tũkĩwambia naguo tondũ gĩkĩ kĩngĩ nĩ Bit Medical ndagĩtarĩ gĩkĩ kĩa mũndũ gũthimwo agacoka agakora wĩ 25 ũgacoka ũgaikũrũka. Irio cia fridge wĩraga andũ atĩ ũhoro wacio nĩ rĩ mũtũrĩre ũrĩa tũraikara nĩ twatuĩkire modernized kwoguo irio mostly irio ciatigara rĩ ũngĩcipack wega rĩ I find it okay. Kana ndagĩtarĩ kuona atĩa? Niĩ ke njokie kĩũrigĩtarĩ nyambe njokerie ke indutie na gũkĩanda harĩa mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ agĩthiĩ Eldoret na kũu akĩheo kanyamũ gaikũrũ kambatire cukari wake nginya mbũrũgũtũ kwanja na nyamũ icio nĩ ndamũkania eroreria itũ nyũmba itũ nyamũ icio mũrareherwo bathi-inĩ bathi ĩgĩthiĩ mũndũ akarũgama harĩa mbere akauga niĩ anga njĩtagwo anga mũtĩcia na ngoragwo na Maathai mũmaathai na kĩbũyũ no yo ya cukari conclusion ni mũndũ ataramenya no yo ya rũharo na ndwĩkĩrĩ cithondeketwo nĩ ndũ rĩu na noyo ya headache na noyo ya atĩ kuongeza nguvu za kiume aruta kĩbũyũ kĩmwe atĩ na mũtumia ũtagĩaga twana ningĩ ũkahororerwo tiganai nacio ũkarigwo kaĩ ndawa ĩno ĩna nĩ ndũ ici rĩu mũrahũmbũta na ciathiĩ mwĩrĩ no ikũrehe gĩthĩna tondũ ũngĩhota kũ reverse tondũ rĩu ciahutia nĩ ciahutia cukari nĩ ũrĩ extreme igĩrĩ athiĩte very high agathiĩ 25 tũmĩtaga hyperglycemia hyper igũrũ mũno rĩrĩa heirwo ndawa rĩ na ndarahandũrwo wega tondũ ndagĩtarĩ icio ciagĩrĩirwo nĩ gũthima thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio rĩ kana thikũ ithatũ gũteratĩrĩria rĩ ndawa iria heirwo rĩ ikĩongerera insulin nacio cienyewe igĩcina cukari agĩthiĩ hypoglycemia ukigwa below iria tũkugĩte harĩa 4 atĩ cukari wa nathĩ rĩ 3-4 cukari wa na igũrũ rĩ 9-10 hau ũguo no average njega rĩ nĩ 7 millimoles per liter rĩu tũrauga atĩrĩrĩ kwĩ ndawa ciĩkuo ona ici cia kawaida cihotaga kũgũtha cukari ikongerera insulin na ikagũtha cukari ũrĩa wĩ mwĩrĩ nginya koguo arauga kũigua ta egũkua rĩ nĩ kũrĩa agire hinya nyama ciake igĩcina kinya gacukari karĩa gatigarĩte mwĩrĩ-inĩ agĩthiĩ hypoglycemia na nĩ mathiaga nyamũ twĩtaga hypoglycemic coma agathiĩ nginya akaringĩka rĩu tondũ cukari nĩ ũthirire nĩ ũno ona andũ aya maretheca rĩ ona ũmũmenyerere kũrĩ ũndũ ũngĩtheca insulin ĩyo ũcoke ũrĩe kĩndũ gĩtarĩ kĩega gĩtakonainie na ũcukari na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũheo kabuku ka mĩrĩre ya cukari ũthiĩ hypoglycemic wĩ overdose na insulin ũngĩthiĩ hypoglycemic nĩ ũragaga andũ hypo nĩ gũthiĩ koma nĩ ũndũ wa kwaga energy tondũ insulin nĩ ingĩhire mũno na nĩ tũcinire mũno cukari hyper nĩ rĩrĩa ningĩ wambatĩrire na haha rĩu gatagatĩ nĩho tugaga kũ maintain haha gatagatĩ-inĩ na kũrĩ ndawa mĩthemba hakuhĩ mĩthemba ta 30 na selection ĩyo rĩ ngwĩraga rĩu hau nĩho ndathomeire wĩra ũcio nĩguo ndathomeire
pharmacology riu ni guthimithia koguo ni ndakania tukehera haha tugiatirini twina neri ri ni twakania andu kuhumbutaga o kiria wakorerera o ndagitari ukorire na ku ungioire kamero athie street-ini amunya mibangi mundu ni agirirwo ni kumenya hari aroya ndukorora hari aroya ngania ndogu watuika mwiri no watuika dustbin no barabara-ini no riu tithe andu mamuthiururukiria taru ici ndagitari ungiuga horo wa makorobia rucio thoko ni ya haimba kuraimirio horo wa tukwiru Kwiru reke ngwire tonyoni turu tweroneire matumbi 40 ukagiana ukarigiriria na riri matumbi 40 ma kwiru ri mekwamba makuhe riri cholesterol immediately na gutiri kindu ndiri no tiganu ono mwe na itumbi riri ringi in the contrary ona ni guthukia karathukia riu ri gwiciria ni twacokeria twacokia ciũria icio cieri na uhoro wa juice ndi urakiurio na tugire tutikuga ati juice ni iriku mundu egukirwa ati no ni ugire ati itunda ungiria ri igima riri othe ndagitari mendete ririo mario me magima na he mundu he ciũria ndirorio ciigie brands na no ngwenda gwicunga mwera tondu ndingihota kugweta kambuni fulani taru he gitauko njuritie brand fulani ya juice kana ni njega kunyua kweli no riu ri nigetha tutigagithitangwo ri reke ndige kuria direct na ngwiciria ndagitari araiga ati indo iria original ta matunda maria rio fresh uri uria mwahirwo ni mwe matunda ona nimo matureheire githina gia gukua tondu nimo Ngai atuhete maingi muno mugunda-ini wa mwago inyue mugithie mukihenio ni nyoka ungiona kindu kiria Ngai ongerera kiingiha ni kiega ungiona riria kwagia na makorobia maingi ni kuonania ni kindu kiega Ngai arenda murie mo niguo geithikai he mundu raje I'm turning 41 but of late I'm experiencing low libido akoria atiri kana undu uyu ri no wonanie hihi ndarina nigu gwite wahutia hau ndiye ka mathaa ni mega ma ni mathaa mega muno ciana ni igũkomire tukuingira horo wa mahinya macio tondu kiria gitumite twike tabarĩra no ya kwibanga igie cukari tondu we ni wi gwita tabarĩra muka na ngina no riu ni tondu wa riri ndagitari andu ni maranjuririe wakeba muthuru wakwa ndahotaga maundu maya twaragio horo watumetaga itunda riria ria haria itunda ria kihiko na mutumia nake muthuri akajia mutumia wakwa ni guthaya na ni ndaigua wiga undu mwega muno ndagitari ati ungiona ni uthairiire nduraigua gwika undu na maitho matina inya ni wigua githiurura thithu ucio ni wamera ndariri no tutanoka hahe libido tondu ni njui andu ingi mwe kwenda kumenya ri tathi na mbe na gutwira ndariri iria ugutwiraga cia murimu tondu nakorwo warikia meritas nguga na arua nigetha turikie twambiriirie na guthuguma muno twacokerera kuigua kunogerera twacokerera kuigua marundu kuona marundu twacoka twauga atiriri kuri andu ni undu wa cardiovascular ni undu wa ngoro na mikiha kuri andu maimbaga ukona ni araimba maguru na hau hakuimba maguru ni kwenda kuongerera diabetes ingi iho tumitaga ya atumia riria mari aritu gestational diabetes ri ni hakuhi atumia hakuhi othe riri mena ndari hari hormone ri hormone ne tondu ni ta autoimmune hormone ciake ni cikurukaga iria cia gucina cukari na ona cia tuika imbalanced ni gestation ni atumia ingi muno magiaga ka diabetes temporary gakinya riria kagia mwana na arikia kugia mwana ri aingi ni macokaga back to normal no ni kuri gekaga uguo gacokerithiria ria keri enda ya keri gatuika permanent kambiririe keri ka diabetes ka gestational ka hindi no hetenda no ria keri na igithi gukinya ria gatatu kakahit riu agatuika permanently diabetic ni wega marigitari na ni wega inyue muranaga kliniki ici cia antenatal clinic mutumia ingira uguo ni atirimwo haha gakoragwo wega test very easy na machine riu ona ciokire na ni nyingi muno urorwo cukari na dalili ria ngiri
nĩ kũigua magũrũ na ciĩga ciĩ weakness. He dalili ĩngĩ kũigua kĩrugarĩ na gũkũ rungu rwa makinya, ũkaigua kĩrugarĩ nĩ neuropathy. Kenya Benguti nĩ hanini ngũria atĩrĩrĩ, na tũgũikĩria o hanini woria. Okay, mũndũ kũrĩa andũ maiguaga mũndũ agaturwo nĩ mũgongo, ũgaturwo nĩ magũrũ. Nyama myalgia. Kimwiri giothe guku ri ndwiri mwiri wothe makano riu ni myalgia, nayo ni fatigue, na definitely mundu ucio ni agirwo ni guthimwo cukari. Niguo ndagitari tukwamba guikiria njetikiri tuikirie Neli na ndagitari nigetha twacokereria tuke tukiroraga maundu macio mangi na dalili icio ingi, tugicokaga tukiroga relationship ya murimu wa cukari na high blood pressure na ciuria iria ciothe mukiuritie tugikorwo tugigicirora. Ndugathie kuraihu, itigira kunyandikira kiuria kiria wina kio 21182 mwena wa Facebook ya Kameme TV no ngukioya, na nindirakena ni unyitaniri wanyu wa njuria ugukorwo ukiuriria andu aingi. Ndugathie kuraihu, ni turacokereria.